Kanitha-inĩ wa Faith Evangelistic Ministry gũkũ Nyairobi nĩkuo President Uhuru Kenyatta rutĩte mũrũgamo ũyũ mũrũrũ akiuga haro ya ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ ndĩgũthutũkania nginyagia arata ake a hakuhĩ. President Kenyatta akiuga Aria othe maungumitie no nginyagia mathingatanwo nao kiwatho. A time has come for every Kenyan to realize, no matter how powerful you think you are, no matter how much you think you know people in high position, no matter how much money you have, that will not save you. That will not save you. President Kenyatta akionekana gũtũgĩria wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Inooro macira-inĩ ma ica ikuhĩ ma ngukumio. Ona mũmũri wa manyũmba marĩa makĩtwo ndere-inĩ cia njũĩ marĩa makoretwo makĩmũmũrwo, President Kenyatta anĩrĩire ũmũmũri ũyũ ndũkũrũgamaga watĩra. Over the last few weeks, I've lost very many friends, Bishop, because I've been receiving so many calls that, you know, how can you just sit there and watch all this destruction going on? Well, it's difficult to stop. It's difficult to stop not because we love to destroy, but because we must fight impunity. Atongoria honge-inĩ cia thirikari, magavana a tene na a rĩu nĩ amwe arĩa makoretwo magĩthingatanwo nao macira-inĩ ma ica ikuhĩ ma ngukumio. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Inooro nĩ eranĩire macira mangĩ maingĩ marĩ njĩra-inĩ ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka. President Kenyatta akiuga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũgitĩre gũthitangwo ngukumio-inĩ rĩrĩa magavana makoretwo makĩendekana matige kũnyitwo kumana na ngukumio. Because if we fail to fight impunity, we will not achieve our dreams. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa ona kũrĩ ũguo ũrenda ihenya rĩrĩa rĩambĩkĩtwo haro-inĩ ya ngukumio rĩendekerio nginyagia harĩ gũcokia indo icio kũrĩ mũingĩ. Raila ningĩ agĩthingata honge kĩũmbe iria cirĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũhũrana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra nĩ ciarutithania wĩra harĩ itanya rĩrĩ. Ona mũnini wa President William Ruto nĩ eranĩire kũnyita mbaru mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Mahali utajenga, mahali utafanya biashara, mahali utafanya kazi, ujue ya kwamba kuna sheria, na sheria ni msumeno. Inakata ikienda mbele, inakata ikirudi nyuma. Everything that we do, hata vita yetu dhidi ya ufisadi na ukora na wizi, itaendelea chini ya sheria, ikiambatana na sheria ya Kenya. Arũgamĩrĩri amwe a kamĩtĩ ya mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Mohamed Suzuri na maabitha amwe a rũhonge rwa reri gũkũ bũrũri-inĩ mararokio igoti-inĩ thutha wa gũikio ngono magĩcukĩrwo ngukumio. Ngiriboti ra Inooro TV rĩtũrũkũ nĩ Macharia wa Gacũrũ.